Na tukimaraka shigi urimi mufago-ini wa gutigira thikimu ya urimi wa mucere ya Mwea ni andaduka. Riu waki wa mitaro ya canals ya gutwara mai migunda-ini ni ucokereirie kuona thirikari iratanya ikagiri ikomisha urimi uyu. Kuringana na muikarigiti wa Water Users Mwea, gukinyiria riu waki uyu ni ukinyite gicunji kia 65 hari igana, toria Boni wa Thuku aratariria. Kumana na waki wa demu ya Thifa kaunti-ini ya Kirinyaga, arimi a mucere makoretwo makiona mogaruruku urimi-ini uyu, kuona ati mai ni makoretwo magikinyira arimi na gicunji kinene. No na thengia wa mihinga ya wagi wa mai kumana rimwe na riũa inene na ugai wa mo ni ruhonge rwa NIA, kumwe arimi mari ona mwihoko wona mitaro ya kanalo yarikirira ni magukorwo makiona mai ma kurima mucere. Na riu ni tukenete ni gwakirwo kanaro, ni tondu kanaro ino yathira ni gwika ati ni kuongerera urimi wa mucere na magetha maingihe, na kwi hindi turarimaga tugakoraga nginya turaruta eka ngunia 3, no riu mai maya wona moka kanaro ino yoka mucere ni ukuingiha, tugie mbeca nyingi ni tondu magetha ni mekuingiha. Uu ni kumana na gwako kwa mitaro ino gucokereria mwena wa Mutithi na kureta nyito kuhingura migunda iria mwena uyu itakoragwo igikinyirwo ni mai ma kurima. Tino ingikinyanira tore yabangitwo kumoro kiambiriria arimi no mateithike na twarimi aria riu mena migunda ndagika ino tondu kwina migunda mingi muno mieru ikuongererwo muradi ungikinyanira. Uguo migunda yo mieru still kuri andu matakorwo na migunda na andu acio mena mbeca ni mathiaga magakombora migunda iyo. Uguo ni ukuona nginya uria atari mugunda nena mbeca ni eguteithika tondu eguthia kore mundu ena mugunda na ni arabatara mbeca athie amuhe mbeca na kiaheo mugunda. Ni undu uria arimi maiyukitie na gikeno makiuga ati wona waki wa mitaro warikirira urimi wa micere thikimu-ini ya Mwea ni gukorwo kigacira nginyagia makiria. Project ciothe korwo no tukorwo thirikari kona goodwill ithuĩ kuringana na uria turarima kana uria murimi wa mucere urona mugunda nginya thaa ici hatina kihoto gya kurehe mucere ungi, bata ni kwamba kugura kuria wi Mwea tondu ni twirutire juice ni kurima utuku na muthenya na nikio twarima maita 3 mwaka nigetha tuone gutigucoka kuma mucere na nja tondu twina wa kuiga. Marauga ati kuria gutararimikaga riu ni gukorwo gugicenjia kuona ati mai riu ni megukinya migunda-ini ino, undu uria CC wa urimi kaunti-ini ya Kirinyaga Dr. John Gachara augite ati ni uguteithiriria na njira nene nigetha tuhote gukuria na kuongerera urimi witu na maciaro maitu ma migunda makorwo makiongerereka. Ni undu ucio niguo tonga witu. Undu ungi turageria kwira na ni turageria kwira arimi aitu ni uhuthiri mwega wa dawa cia urimi, ni undu riria marega kuhuthira dawa icio wega ni cicokaga kuongerera kurehe mirimu na mirimu iyo ni koragwo thina. Andu-ini ha Inooro TV kuma Mutithi Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Boni wa Thuku.